atigarĩtie thikũ 32 aume wabici ĩrĩa ĩ hinya mũingĩ bũrũri-inĩ. President Uhuru Kenyatta nĩekĩrĩte kĩrore mendekithia matandatũ ma watho kuma mbunge ya bũrũri na kũmatua watho. Wa mbere ni watho ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo magoti-inĩ gũtuithania macira ma ciana gatagatĩ ka aciari, ũgĩtarĩria maũndũ marĩa atuithania macira marĩroraga hoka nĩ kuga nũ wagĩrĩirwo kuoya mwana, o itemi rĩrĩa mũciari arĩtemaga harĩ ũreri-inĩ wa mwana, kana kuoya mwana ũtarĩ wake gwĩciarĩra na kũmũtua wake akĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho, na kana ũreri-inĩ wa mwana wa mũndũ wa bamĩrĩ. Mendekithia rĩa watho ũngĩ president ekĩrĩte kĩrore ũrongoreirie kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ta njũĩ, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa andũ magĩrĩirwo gũte gĩko. Oho kũhĩtũkĩra watho ũyũ nĩguo gũthondekwo kanjũ ya mwanya ya kũrũmbũiya na gũtigĩrĩra andũ nĩ marate gĩko kũrĩa kwagĩrĩire, na kũrĩa gĩateo nĩ kĩrarogotwo kana gũcinwo hatarĩ gũcererwo. Oho rĩu kwĩna watho wa gũtongoria mũingĩ rĩrĩa marathondeka kana kũnina ikundi cia kũigithia mbeca ta SACCO, ũkĩmũrĩka ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo mũno rĩrĩa ngurubu cianyitana na gũthondeka gĩkundi kĩnene. Mawatho mangĩ nĩ watho ũrĩa ũrĩrũmagĩrĩrwo heani-inĩ wa kandarathi cia thirikari na mawatho ma kũrũgamĩrĩra na kũramata thothaitĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.